Mĩhang'o ya kũrũgũria kĩama kĩa DCP nĩ thire na mbere ona thengia wa igeria rĩa Nyanake kwenda gũthararia mũcemanio ũcio. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake ya kwanĩrĩra kĩama gĩkĩ kĩa DCP, mũtongoria wake Rigathĩ wa Gachagua augĩte atĩ kĩama gĩkĩ gĩthondeketwo mũthingi-inĩ wa gũthikĩrĩria mabataro ma Akenya. Rigathĩ akĩanĩrĩra atĩ kĩama gĩkĩ gĩgũkorwo na uge mũnene ũteti-inĩ wa gĩthurano gĩgũka. We, the DCP party, are committed to the respect of human rights and freedoms, integrity in leadership, rule of law, social justice and fairness. Rigathĩ augĩte atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩkũng'ethanĩra na maingĩ ma maũndũ marĩa Akenya makoretwo magĩtetia thirikari ya Kenya Kwanza namo. Hamwe namo arĩ nĩ magoti ma igũrũ, kũgacĩrithia ũtungata wa gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, na ningĩ kũng'ethanĩra na njũragano iria cikoretwo cikĩyumĩria. Like-minded Kenyans have spoken to us and told us that they are tired of corruption. They are tired of abductions and extrajudicial killings. Hĩndĩ ya kũrũgũrio gwa kĩama gĩkĩ, Rigathĩ nĩanĩrĩire arĩa magũkorwo marĩ atongoria. Arĩwe ũgũkorwo arĩ mũtongoria wa kĩama, nake mũnini wake nĩ Cleophas Malala. Mithika Linturi agĩtuo mwandĩki wa gũbanga mĩhang'o ya kĩama, David Mingari nake arĩwe ũgũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ, Sarah Owino nake akorwo arĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. Kĩtwa rũgũrũ wa gũtongoria atumia kĩama-inĩ gĩkĩ, nake Hezron Obatha arĩwe ũtuĩtwo mwandĩki mũnene gũkũ, nake Hannah Mutua arĩwe ũrĩigaga kĩgĩna gĩa kĩama, na Maina Kamanda atongoria andũ arĩa megatũ kĩama-inĩ. I want to appeal to all leaders ambaye wako kwa hii chama na wale mtachaguliwa. That must be your philosophy for you to be a faithful member of this party. You must listen to the people. You must listen to the ground. Rigathĩ akoretwo agĩtindĩkwo nĩ ang'etheri yake, akĩrĩkana atĩ ahũraga ũteti wa gĩcigo kĩmwe na gũkorwo ethete atongoria ya kĩama kuma kaunti-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ kuonekanire arĩ ndũmĩrĩri ya gũtũmagĩra ang'etheri yake ya kĩũteti. I must however caution that those who think they can mess around with our country. Our message is clear. The people of Kenya have unfinished business with you. We have a date with you in August 2027. Issues that face Kenyans are issues also from every part of the country, and that is what this party means. We have people from every other place. Wĩgiĩ mateta marĩa meyumĩragia gatagatĩ ka ahũranĩri megiĩ tigiti wa kĩama, Gachagua augĩte atĩ mũingĩ nĩguo ũkaheana andũ arĩa makũheo tigiti, akĩranĩra waragania wa ikĩro cia igũrũ. I want to assure all our aspirants who are willing to vie for any elective position using our party that we have no favorite candidate. The party belongs to the people of the Republic of Kenya. Kũrũgũrio gwa kĩama gĩkĩ nĩ kũhingũrĩte mweke wa mũng'ethanĩro mũhiũ ũrĩa ũkũyumĩria makĩria ithurano-inĩ nini iria citanyĩtwo gũtabanio makamishna a IEBC maingira wabici-inĩ. This will be a serious tackle, and I believe those in dust, they must be prepared, they must be willing to concede defeat. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.